Nĩ ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Ũyũ mũtũrĩre ndũngĩhota gũthiĩ wĩ wika, nĩ ũkũnindi mũndũ wa gũkũnyita guoko, mũndũ wa gũgwĩkĩra hinya, na mũndũ wa gũkũririkania atĩ Ngai ndagũtiganĩirie, tha ciake ikoragwo irĩ njigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Tiga gũtũra na guilt ya ira, ĩ ũkĩiguaga ũru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrekire, tiga gũtũra na guoya wa rũciũ. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ rĩ, nũ ũngĩtũtuma ũthũ? Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Tũkaririkania atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũtũnganaga namo, gũtoria tũrĩ atoria na makĩria ya atoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũrutani ũrĩa twĩ naguo kiumia gĩkĩ nĩ ũrutani wa rĩrĩ, twĩke atĩa rĩrĩa mathĩna matũingĩhĩra? Kũrĩ hĩndĩ ũhoyaga mwathani honia mũtwe nĩ ũrandura, mwathani honia mũtwe nĩ ũrandura, ũkanjia gũturwo nĩ magũrũ ĩ kana ũkanjia gũturwo nĩ nĩ nda kana handũ hangĩ, ũkarigwo rĩu handũ ha mathĩna kũnyiha nĩ kuongerereka marongerereka. Mwathani ndirĩ na bithi, ndirĩ na bithi, ona rent ndũrĩ. Rĩu agĩkinya handũ karigwo atĩ ndĩraria ũhoro wa bithi, rĩu nĩ rent, tiga ũguo hena kaũndũ kangĩ, ndĩ na thĩna ũngĩ, maũndũ magakũingĩhĩra. Wĩke atĩa? Ũguo nĩguo ũrutani ũrĩa tũrarĩ naguo mũthenya wa ira. Tũrona atĩ mathĩna nĩ maingĩ mangĩkora mũndũ wa Ngai, no Ngai amũhonokagia kuma kũrĩ mo mothe, agitagĩra mahĩndĩ make, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka, gũtirĩ mathĩna ona mangĩingĩha atĩa makauna mahĩndĩ maku. Nĩguo Ngai aratwĩra. Ngai agitagĩra mahĩndĩ maku, na mahĩndĩ nĩ maũndũ marĩa mothe makwĩgiĩ, maũndũ marĩa mothe ũrũaga namo, marĩa ũtũnganaga namo, maũndũ marĩa makwĩgiĩ, bamĩrĩ, mawĩra, andũ anyu. Ngai agitagĩra mahĩndĩ ma mũndũ mũthingu mothe, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. Ũmũthĩ rĩrĩa twambĩrĩria na example ya kuona ũrĩa mathĩna maingĩhĩire andũ amwe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai amahonokirie. Na rĩrĩa twambĩrĩrie na mwandĩki wa Thaburi ũrĩa tũrathomire mũthenya wa ira, hey, Psalms 34, arĩ Daudi. Na korwo no ũririkane, Daudi nĩ mũndũ warũire na mathĩna maingĩ mũno rĩrĩa arĩ mũnini. Kuma kũriganĩrwo nĩ ithe, ithe akĩriganĩrwo nĩwe, rĩrĩa Samueli acerire kinya ndaririkane nĩ ndĩ kamwana. Kuma hau nĩwe ũcio nĩ athiĩ kũrũa na Goliath, nĩ ambĩrĩria gũũkĩrĩrwo nĩ brother yake. Rĩu rĩ, kũrũa na Goliath is one problem, no rĩu gũũkĩrĩrwo nĩ your brother is another. Ĩ mathĩna ma Daudi mahana ta marongerereka, no mongerereka Ngai akamũhe ũhotani na agatuĩka wa gwĩka atĩa, wa kũmũhotanĩra. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ rĩu akĩhota Goliath, nĩ expectaga rĩu nĩ gũ celebrate ngũ celebrate na maũndũ makwa magĩrĩre. Akĩambĩrĩria kũnyarirwo nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo wetagwo Saũlũ, akĩambia kũmũhanyũkia ta nyamũ ya gĩthaka, kũmũhĩta. Mũndũ wakomaga nyũmba nĩwe ũcio ararara ngunga-inĩ, ararara kĩ ihinga-inĩ kũndũ ehithĩte nĩgetha ndakoragwo, agĩtuĩka mũndũ wa kũũra, agĩtuĩka mũitũ, nĩ mũndũ wa kũũra, akĩherithio ti ũndũ wa waganu ekĩte kana nĩkĩ, nĩgetha oragwo, tondũ nĩ atuĩka threat, nĩ aroneka nĩ aratuĩka famous ĩ gũkĩra mũthamaki ũrĩa warĩ ho. Na hĩndĩ ĩmwe Daudi kwanja agĩkinya handũ akiuga, rĩu ũrĩa gũkũ ndĩrona gũthũkĩte, kũrĩa ingĩkorwo ndĩ safe nĩ kwa Goliathũ. Goliathũ ũrĩa ndoragire, ngũthiĩ gwĩhitha kũu. Kwanja maandĩko makaga akĩoya rũhiũ rwa Goliathũ agĩthiĩ kuo. Na rĩu e kũu mathĩna maingĩ makĩongerereka, andũ makĩangwo iria ũtĩ watũragĩire Goliathũ. Agĩkinya handũ Daudi no nginya angĩatuire mũndũ kĩ, mũndũ mũgũrũki, akĩambĩrĩria gũita rũta nĩgetha ahonokie muoyo wake. Mũthamaki akiuga mũndũ nĩ mũgũrũki, mweherie. Ũguo nĩguo Daudi acavaivire mathĩna kũingĩhĩra Daudi. Na nĩ akinya handũ akĩũria, ũthamaki ũrĩa nderĩirwo kweri no ũgakinyanĩra, maũndũ marĩa Ngai anjĩragĩra no magakinyanĩra, kana nĩ kwĩyarithia eyarithagia. Na ndarĩ ũndũ angĩekire nĩgetha maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩire matuĩke ma gũkinya. Wĩra wake no kĩ? Gweterera. Nĩkĩo ndĩrakwĩra my brother na my sister, eterera. You don't know how he will do it, but he will do it. Weterera, eterera, nĩ ũkuona ũrĩa Ngai angĩka. Ĩĩ nĩ magĩkinya handũ akiuga reke thiĩ ngatũre kwa Afilisti, na gĩthiĩ agĩtũra kũu. No rĩu e kũu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, mathiĩte handũ mbara rĩ, na handũ metagwo Amaleki rĩ, magĩũka makĩataki kambĩ ya Daudi. No ũthome rũgano rũu thĩinĩ wa First Samuel chapter 31, ũrĩa Amaleki mokire magĩcina kambĩ yao, magĩkua atumia ao, magĩkua ciana ciao, Daudi hamwe na andũ arĩa marĩ hamwe nake. Na maandĩko magĩkinya handũ makiuga atĩ makĩrĩra, makĩrĩra kinya makĩaga hinya wa kũrĩra. We ndiũĩ kana nĩ warĩra kinya maithori magathira, ũkaga hinya wa kũrĩra. Toguo andũ arĩa marĩ na Daudi makiuga gĩkĩ kĩmũndũ nĩkĩo kĩratũrehere mathĩna maya mothe, nĩ tũgũkĩhũra na mahiga. Rĩu mathĩna makĩongerereka ma Daudi ahũrwo na mahiga, no maandĩko makiuga atĩ akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai wake. Na reke ngwĩre, ĩyo nĩyo yarĩ mbara ya mũico ĩrĩa Daudi arũire. Rĩrĩa mathĩna mongererekire, makĩongerereka, makĩongerereka, nake Ngai akĩmũhe breakthrough. Na rĩrĩa ũkwarĩria wĩ ũrarũa na mathĩna maraikara makĩongerereka, handũ ha kũnyiha nĩ kuongerereka, handũ ha kwehera maroneka tarĩ gwĩtana maretana. Ngai ũrĩa wahotanĩire Daudi arũa na Amaleki amahota, na Ngai agĩtũma kĩrĩa gĩothe kĩaiyĩtwo agĩcokie, mathĩna make mathirĩra hau. Ngai akĩmũririkana na akĩmũhe ũhurũko. Akĩandĩka Thaburi 118 rĩ, augire atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria mũraini wa kenda, Thaburi 118, nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka anene. Ndacirigĩirwo, ndairigicĩirio nĩ ndũrĩrĩ ciothe, no tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa Jehova nĩ kũheria nĩ kũheria ndaiheririe. Kũhĩtĩrĩria nĩ ciahĩtĩrĩirie, ĩni o kũhĩtĩrĩria, no tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa Jehova nĩ kũheria ndaiheririe. Cianjirigicĩirie ta njũkĩ, rĩu ikĩrĩ horu ta mwaki wa mĩigua, tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa Jehova rĩ, nĩ kũheria ndaiheririe. Wandwĩrĩire mũno nĩgetha wandurumire nĩgetha mũno nĩgetha ngwe, ĩndĩ Jehova nĩ akĩndeithirie. Jehova rĩ, nĩwe hinya wakwa na nowe gĩtũmi kĩa nyine, nake nĩ gũtuĩka atuĩkĩte ũhonokio wakwa. Daudi araiga ũhoro wa mathĩna marĩa mamũingĩhĩire na ũrĩa Ngai ekire atĩa amũhonokirie. My brother, my sister, ndiũĩ nĩ mathĩna marĩkũ makũingĩhĩire. Wĩhoke Ngai ũrĩa wateithirie Daudi, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgakorwo ũkiuga ta Daudi, nĩ kũraha ngũraha wega wa Jehova kana maũndũ manene marĩa Ngai anjĩkĩire. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa ũhonokio witũ, we ũtũhumbaga ũhonokio ta nguo, atĩ ona rĩrĩa mathĩna matũingĩhĩra, guoko gwaku nĩ gũtũhatũraga. Nĩwe wahatũrire Daudi, ta ũrĩa twaigua rũgano rwake, ũkĩmũhatũra kuma moko-inĩ ma Goliathũ ona brother ciake, ũkĩmũhatũra kuma moko-inĩ ma Saulu na thũ iria ciamũkagĩra cia Filisti na cia Amaleki, na kinya andũ arĩa mabangĩire kũmũhũra mahiga, Mwathani ũkĩmũhatũra tondũ nĩ ekĩrire hinya thĩinĩ waku. My brother na my sister nĩ marora maũndũ marĩa mamarigicĩirie makarigwo, Mwathani, maya mothe tũgwĩtiria atĩa? We wahonokirie Daudi na ũgĩtuĩka wa kũmũhe rwĩmbo rwa kũina. He my sister na my brother rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa maũndũ manene marĩa ũkũmekĩra. Nĩ makarũgama maige mathĩna nĩ maingĩ mangorire, no Ngai ndaigana kũneana kũrĩ ona ũmwe wa ona ũmwe wamo. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa gũshare time yaku na niĩ. Thengi nĩ ũndũ wa encouragement, your comments in Facebook, ona gũshare message ĩno, our YouTube subscribers, thank you mũno. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na niĩ. Ngai amwĩke wega, amũtuge, na tũthiĩ na mbere gũ spread wega wa Ngai na gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Tindia thayũ, nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo. Asante, thank you.